Haro ya kuhitana na aria maugumanĩtie indo cia mũingĩ no ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Kiroko gĩa tene umuthi Muikariri giti wa kamiti ya kuramata migunda Mohammed Swazuri arokerirwo ta cai kuria aikirio ngono marĩ na andu angĩ mugwanja magikuruhanio na ngukumio ya marihi ma mugunda wa gwaka reri ya kiiriu ya SGR. Swazuri maikirio ngono hamwe na Chivangi uria ni Murugamiriri munene wa NLC, Atanas Kariuki Maina Murugamiriri munene KRC, Dr. Salome Munubi muruti wa wira NLC, Francis Karimi Mugo munene wa kigina NLC, Gladys Muikariri uria ni maabitha wa kwandikithia migunda, Caroline Kutui uria ni mwandikithia wa taitu cia mugunda, na Victor Wahome Kariuki uria ni thorofea wa migunda. Aya anana niyo mahingĩirwo thero-inĩ cia EACC metereire gwakinyio igoti-inĩ muthenya wa Jumatatu kiumia twerekeire nĩguo mahingũrĩrwo thitango cia ngukumio na mahitia mangĩ matiganĩte megiĩ marihi ma mugunda ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu ekwĩrwo angĩ kenda nĩ mathĩtwo kwĩneana kũrĩ kamĩtĩ ĩno kwaga ũguo marutĩrwo warandi cia Guikio ngono. And we call upon the remaining persons to present themselves to the EACC headquarters here at the Integrity Center forthwith. Kurerikana ati kamiti ino ya NLC ni yanyitanĩire na kambuni ya reri gũkũ bũrũri-inĩ KRC harĩ gwatura na kũgaya mugunda ũrĩa ũrĩ mwena wa Embakasi na ũrĩa gũtuĩkaga nĩ wa kambuni ino ya KRC kũrĩa mugunda ũyũ gũtuĩkaga wagaĩirwo andũ arĩa mahutirwo nĩ waki wa reri ona thengia wa gũkorwo ũrĩ wa mũingĩ. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake mutongoria wa thitango cia mũingĩ augĩte mugunda ũyũ wa KRC ũkĩgaywo nĩ kamĩtĩ ya NLC atongoria nĩ mamenyaga kuona nĩo mahetwo mahinya ma kũũgitĩra na nĩ mangĩahũrĩte riboti arĩ gĩtũmi kĩao gũkuruhanio na mahitia maya. Kenya Railways Corporation and the National Lands Commission paid compensation to persons and entities affected by the standard gauge railway, popularly known as the SGR, for land which lay on the railway reserve in Embakasi. Uthuthuria wĩgiĩ mugunda ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 3 thutha wa bunge ya bũrũri gũkorwo nĩ yarĩrĩirie ndereti ĩno na ĩkĩendekithia uthuthuria utafanio. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na mũrũrũngano kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũrĩa reri ĩno ĩragera makienda mambe marĩhwo mbere ya waki ũyũ gũthiĩ na mbere. Swazuri alikuja hapa akatuambia hatutakaa kama venye tulikuwa tunakaa, na sasa saa hii sisi tunaona kama ni kuisha tunaisha. Kĩrĩa gĩtigarĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ gweterera kuona kana aya angĩ kenda nĩ makwĩneana kana magweterera nginyagia warandi ya Guikio ngono ĩrutwo. Aya anana mekurara gũkũ thĩinĩ nginyagia muthenya wa Jumatatu rĩrĩa magakinyio igoti-inĩ kũhingũrĩrwo thitango ĩgiĩ ngukumio gũkũ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.